Aciari ni magathiriirie na njira nene mutaratara wa mathomo wa CBC makiuga mathomo maya ni meguteithiriria ciana gukuria taranda ciao na oho ni mekwimenya mari o anini. Githomo giki gia CBC ni njuge ni githomo kia magegania muno tondu thiini wa ciana ike interact na syllabus yo ni irakorwo ikigia na kuget values na kuget skills. Skills iria tutagira hotire kugia nacio thiini wa system irari hombere na exposure ya mutheba wa technology IT. Maya maritio hindi ya igongona ria kuhe muingi wa Kangari na kigumo irio. Utana uria uheyanitwo ni gikundi kia Gloria Foundation kiria gitongoragio ni mwana wa miaka 9 uria kuhitukira kiheo giake kia modeling ahotete gukinyaniria undu uyu. Na thiini wa modeling iyo ni gakinyira harwa kiambia kwiuria atiriri ingiteithia andu aria matarahota kurugamirira kwirugamirira maicaini atia thutha wa gukorwo gakiona gakiwochi maundu macio media ini tondu ni kali interest muno bado na media gakona kwina family itaraika roria kwagirire gakiuria ingihota atia guteithia family iria kana tungika atia. Rĩu thĩinĩ wa exposure akagĩte na modeling-inĩ na kũina na media-inĩ nĩho twagĩire na idea ya gũthondeka foundation ĩtagwo Guria Karen Foundation. Itanya ritũ tuma tuhote kũnyitana gũteithĩrĩria mĩciĩ ta 100 no kũringana na listi ĩrĩa cibũ aratũheire cibũ nĩararemirwo nginya gwĩka atĩ tondũ mararĩ aingĩ mũno cibũ auma na listi ya andũ 300 na nĩo twahota gũteithia mũthenya wa ũmũthĩ. Ha aciari makĩũrio kũnyitanagĩra iheo-inĩ cia ciana ciao. Nĩ tũraanjia aciari onao metĩkĩre kũnyita talent ya mwana mbaru nĩgetha kana karĩa kĩoneki kangĩakomirwo nĩ mũciari gagĩtuĩka Miss Murang’a gakomwo nĩ aciari gatingĩkinyĩte hau gakinya. Ũguo twanyita ciana citũ mbaru talent ciao ũndũ ũcio nĩ ũkwarama. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere kũũrio manyitĩrĩre bamĩrĩ iria itarĩ na ũhoti mambũra-inĩ maya ma thigũkũ. Nĩ andũ aingĩ mũno abatari gũkũ ĩĩ no mwĩcirie andũ a gũkũ nĩ andũ mehotete no ĩtũra mĩciĩ mĩingĩ bamĩrĩ nyingĩ nĩ iria ciraragĩra. Ũguo tũkũhonda arĩa angĩ harĩa mangĩkorwo manyitanĩre na andũ ta aya mahinda kwa mahinda. Irio ta Jiri School tũkenete nĩ kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno na tũkaigua arĩ ũndũ wa kwĩganĩra na gũkenerera. Na tũri na mbere gĩa tũteithie kana kĩnini twĩ nakĩo tũgane na matehotete. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.